Ogoretio ni wanakwaya. Zarafaine wa mokoli ne honda oirio nokyo akikonokia munyeni moro wa Ngai. Haleluya, moro wa Ngai, mokoli wakwa ne honda oirio moyoni mokoli Ngai. Gurue ya mote wa thina nieke moya therie akionokia na thakame moro wa Ngai, moro wa Ngai, mokoli wakwa akionokia na thakame moro wa Ngai, akionokia ndĩmehia-inĩ agĩikara ngoro-inĩ yakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ moro wa Ngai. Haleluya, moro wa Ngai, mokoli wakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ moro wa Ngai. Thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩthamagia mehia, nĩyo ĩnginyagia muoyo-inĩ moro wa Ngai. Haleluya, moro wa Ngai, mokoli wakwa nĩyo ĩnginyagia kwĩ muoyo moro wa Ngai. Gĩthima-inĩ kĩu kĩa bata nĩ wega ũtoboke rĩu nĩguo ũgĩe na muoyo wake moro wa Ngai. Haleluya, moro wa Ngai, mokoli wakwa nĩguo ũgĩe na muoyo wake moro wa Ngai. Kanitha Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Tukwenda kuoya mweke uyu tumugwate ugeni thiini wa service ino muigue mwi haria hagirire nyumba-ini yawa tukimurutira magongona maria mamukenagia ona tukirehe mabataro maitu mbere yake. Rekei tuhoe. Mwathani mwega na muigua tha twagucokeria ngatho na tuga ni wega ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi, ona ni wega Mwathani ni tondu wa gutumenyerera kiumia kiu giothe githirite, na tugagucokeria ngatho Mwathani tondu wa gutumenyerera utuku uyu wothe wa umuthi. Ni wega Ngai ni tondu wa gitumi kiiganu gia ithuĩ gukorwo twi muoyo nigetha tukugoca na tukwambararie Ngai. Ona ni wega Mwathani tondu wa gutugomania nyumba ino itanĩtio na rĩtwa rĩaku nigetha Mwathani tukwambararia tukugoce ona tukirutaga magongona maria makukenagia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũndũ ũmwe tukuhoya Mwathani ni magongona maitu marogukenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, marokinyĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, nigetha Mwathani utuharũrũkĩre na njĩra ya mwanya nigetha arĩa Mwathani mangĩkorwo mokĩte na matekũigua wega wĩtĩkĩra Mwathani kũmahonia na kũmahutia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Arĩa Mwathani maritũhĩirwo wĩtĩkĩra Mwathani kũmahutia no mahũthĩrie. Arĩa Mwathani matete kĩrĩgĩrĩro wĩtĩkĩra Mwathani gũtuĩka mwĩhoko wao. Arĩa Ngai
magite mwihoko utuike uteithio wao Ngai kugerera nyimbo iria tukuina Mwathani mwega itikira kuonekana mathaithana maria Mwathani tuguthaithana umuthi witikire kwigocithia tweheana moko-ini maku na tweiga moko-ini maku Jehova ugitwariria na kiugo giaku Ngai ni tukuhoya Mwathani ati uhingure matu maitu ma kiroho nigetha Mwathani tutige kuigua kiugo tu no tuigue na twike o toria Mwathani ugutwatha itweiga maundu-ini mothe moko-ini maku o wega-ini wa muruguo Jesu Kristo Mwathani witu. Ngai ni roho na uria mamuhoyaga no mamuhoyage na roho ona mamuhoyage na ma githathaiei Jehova mwigemetie na ugemu uria wa utheru twikai nda mwibere yake kirindi giothe giathi ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria Ngai nitukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu na mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikana magwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cienyihitie na ningi na ngoro iria iheraga nama imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ndu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe no makiria ni kwagirire twikage u hindi iria tunganite tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make ona kumugoca muno ta uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno ona ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru rekei tuikare thi nigetha tuthie mbere ya Ngai na njira iyo ya ihoya riu. Ithuothe ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kuhitia tuhititie njira yaku tugaturura ta mburi ciurite niturumirire muno maundu ma ngoro citu ona meririria macio nitwihitie mathani maku matheru tutikite maundu maria twagiriirwo ni gwika na nitwikite maria tutagiriirwo ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri Mwathani tuiguire tha ithue hia nyamariku Ngai kirira aria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we o ta uria werire andu na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu na ningi ithe witu witha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri igurito riaku riamuro. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwe no makiria enda atige waganu wake ature muoyo na ningi uria waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria meherete ati ni makirirwo mehia mao na moherwo niwe ukiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga nama na ningi aria metikagia uhoro mwega wa mutheru matari na mathangania ni undu ucio tumuthaithe atume tuhere nama na tuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie ona atume mithire itu ya matuko maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo tene na tene. Mwathani tumurairo mocitu Ngai hiuha gutuhonokia ithe witu arogocwo na murio na roho mutheru gocai Mwathani. Rekei tuikare thi nigetha tuthomerwo ithomo ria mbere ona ria keri.
Bwana asifiwe. Njĩtagwo Moses Njoroge na Jesu nĩ mwathani, na tũrathoma ithomo rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 16 na twambĩrĩrie kamũhari ga 13 nginya 17. Namba cia harĩa magũrũ-inĩ nĩ 238. Gũcokerithia maathani 16, twambĩrĩrie kamũhari ga thĩinĩ ga 13 nginya 17. Rekeni tũgĩe ngwatanĩro. Ningĩ nĩ gũkagĩa na gĩathĩ gĩa gwaka ithũnũ mĩthenya 7. Warĩkia gũcokeria irio ciaku iria ciumĩte kĩhuhĩro-inĩ gĩaku kĩa ngano, ona kĩhihĩro-inĩ gĩaku kĩa ndibei, na ũkenagĩre gĩathĩ-inĩ kĩu gĩaku, we mwene ona mũrũguo, ona mwarĩguo, ona ndungata yaku ya mũndũ mũrũme, ona ya mũndũ wa nja, na mũrawi, na mũndũ wa kũngĩ, na mwana wa ngoriai, ona mũtumia wa ndigwa, arĩa marĩ gwaku mũciĩ. Gĩathĩ kĩu kĩa Jehova Ngai waku ũkagĩaga nakĩo o handũ harĩa Jehova agathuura, kĩnine mĩthenya 7, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩagakũrathimĩra indo ciaku ciothe ciumie, ona akũrathime mawĩra-inĩ mothe marĩa ũkaruta na moko maku, na nĩ ũkaiyũrwo nĩ gĩkeno. Nĩ mahinda 3 mwaka o mwaka, andũ aku othe arũme magathiaga kwĩonania mbere ya Jehova Ngai waku o handũ hau agathuura, namo nĩmo ihinda rĩa gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, na rĩa gĩathĩ kĩu kĩngĩ gĩa ciumia, ona rĩa gĩathĩ kĩu kĩngĩ gĩa gwaka ithũnũ, na hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ mbere ya Jehova wĩ moko matheri. Andũ othe mũndũ o mũndũ akarutaga indo o ta ũrĩa ekũhota, o ta ũrĩa ekũrathimwo kũrĩa arathimĩtwo nĩ Jehova Ngai waku gũtariĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Neri wa Irimũ wa Karanja, nĩhonokete. Ithomo rĩa kerĩ tũkĩrĩona Athamaki wa mbere 17. Athamaki wa mbere 17 kwanjia 8 nginya 13. Kei tũthome angĩkorwo nĩmuonete. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmũhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Nake mũtumia ũcio agĩkĩĩra Elija atĩrĩ, ndĩna ũhoro ũrĩkũ nawe, we mũndũ wa Ngai? Anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa maririkanwo, ũnjũragĩre mũrũ wakwa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, tanengera mũrũguo. Nake agĩkĩmuoya akĩmũruta gĩthũri-inĩ gĩake, akĩhaica kanyũmba ka igũrũ karĩa aikaraga amũkuĩte, akĩmũkomia ũrĩrĩ wake we mwene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoirio nokio, akĩhonokia mũnyendi
Mũrũ wa Ngai, haleluya. Mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, Akenyonokia mũnyendi. Mũrũ wa Ngai. Kanitha nĩ tũkũnyitanĩra na Kristiano a thĩ yothe nĩgetha twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ tũgĩtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, wana baraka wale waombao, na Yesu mwenye we alisema haleluya. Yesu, haleluya. Haleluya. Yesu, haleluya. Haleluya. Yesu, haleluya. Na Yesu mwenye we alisema. Ndara ya muthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo thaumu. Ngai mwene hinya wothe, tũgũthaitha ũrore na tha merirĩria marĩa mega na ngoro citũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, na ũtambũrũkie guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũnene waku gũtuĩke gwa gũtũgitĩra kũrĩ thũ citũ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe nĩ tondũ wa thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake, mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũkĩrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgue mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kanitha-inĩ mweke ũngĩ mwega, tũkũria praise and worship team moke haha nĩgetha matũtongorie na kĩgoco,
getha tutathaie Ngai na nyimbo ona ningi tutathaie Ngai na ngoro citu meciria maitu na mĩĩrĩ itu na nigetha tuharurukie uwepo wa Mungu ndani yetu. Rekei turugame na iguru ithuothe na wĩre ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ona ũkĩmũrore wone kana nĩ eharĩirie ũhoro wa kũgoca Ngai. Nĩ ũrona te harĩirie. Bwana asifiwe. Ni tero ũcio ũngĩ wĩharĩrie kũgoca Ngai. Ni tũkĩte kũmũgoca kũmũthathaiya tondũ nĩ Ngai mwega. Yes. Ona nie joeti kiaga irathimo wĩnacio ciakwa niĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrireirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ nĩ mwana waku wĩnacio ciakwa nake ithe nĩeraga mwana kĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa kĩrĩa ndĩrireirie wĩnakĩo mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa rĩrĩa mwana kĩaga kĩene rĩmũciariosamaga ndukareke njage kĩene ndukanacambio nĩ ndũrĩrĩ niĩ irathimo ciakwa kĩrĩa ndĩrireirie wĩnakĩo mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa gwaku nĩ kũrĩ thahabu ona betha no kũrĩ na tondũ ndĩ mwana waku irathimo wĩnacio ciakwa niĩ irathimo ciakwa kĩrĩa ndĩrireirie wĩnakĩo mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa gwaku nĩ kũrĩ thahabu ona betha no kũrĩ na tondũ ndĩ mwana waku irathimo wĩnacio ciakwa makofi tupige asi makofi ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrireirie mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo ciakwa irathimo ciakwa kĩrĩa ndĩrireirie mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa niĩ nake ithe nĩeraga mwana nake kĩrĩa wĩrirĩirie kana kamwĩre terere irathimo wĩnacio ciakwa niĩ irathimo ciakwa kĩrĩa ndĩrireirie wĩnakĩo mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa niĩ irathimo ciakwa kĩrĩa ndĩrireirie wĩnakĩo mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa makofi tupige asi makofi nĩkwaria ũhoro wa wendo nĩnyenetwo nĩ Jesũ
Gutari murugo nyene Mundu ni wendo wa magega Kanya ngoro yakwa ndirakena Ngoro yakwa ĩgatuma tuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia Gũtirĩ ũtendete kwendwo Onawe nĩwendete kwendwo Ona niĩ nĩnyendete kwendwo Wendo wĩ cama kwĩũkĩ Ngoro yakwa ndĩrakena Ngoro yakwa ĩgatuma tuma Ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia Ngoro nĩwe ũkĩkatia mũndũ tondũ wega wake akuire na kĩriũka na wendo wake naguo ngoro yakwa ndĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma tuma ngoro Kaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia mũndũ angĩendwo nĩakenaga nĩakenaga nĩamũgũtirio tene kwendwo wendo wĩ cama kwĩũkĩ ngoro yakwa ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia gũtirĩ ũtendete kwendwo arona niĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩ cama ngoro yakwa ĩgatuma tuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia mũndũ angĩendwo nĩakenaga nakenda na nĩakenaga nĩamũgũtirio tendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũkĩ ngoro yakwa ngoro yakwa ĩgatuma tuma ngoro nĩ tondũ wa Mũhonokia ngoro nĩwe ũkĩkatia mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na kĩriũka na wendo wake naguo ngoro yakwa ĩgatuma tuma ngoro yakwa ĩkaigua nĩ tondũ tupigie Yesu makofi nĩtũkainaga hosana haleluya inaga hosana tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩtũkainaga hosana haleluya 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 tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩtũkainaga hosana
wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo kũrĩ thĩna na gũtarĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo kũrĩ athuri kũrĩ atumia nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwĩna mbura na gũtarĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo tũmarane na tũkuone nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo twĩna mbeca na tũtarĩ no wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo nĩ wagĩrĩire kũgocwo twĩna nguo na tũtarĩ nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai wa mana wa wendo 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 nĩ wagĩrĩire kũgocwo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Nĩ ihinda rĩega nĩgetha tũthathaiye Ngai tũmwĩre atĩ ti therũ gũtirĩ mũrata ũngĩ tawe. Mwathani agocwo. Amen. Ũngĩhota no ũrũgame nĩgetha tũthathaiye Ngai hamwe tũmwĩre ti therũ gũtirĩ mũrata ũngĩ tawe. Tondũ marĩa wĩkĩte mũrata wakwa ndangĩhota gwĩka no tiga nĩwe Ngai. Gũtirĩ mũrata ũngĩ tawe. Amũkĩra ngatho. Mwathani agocwo. Ti therũ twĩ mũrata ũtahana tarĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri.
wira Ngai tithero gutire murata ungi tawe Ngai ona ingithi kuna njiki atia ndingicemania na murata ungi uhana tawe Ngai ni thengio ni gukorwo ni utuikite murata wakwa wa mana wa hakuhi muno thengio mwathani tondu ni utuikite murata wakwa ati ona ingithi ku ona ingicanga ku Ngai we nowe murata wakwa ingikinyukia uguo Ngai ni urumagirira makinya makwa ni umatongoragia ni utumaga ndikone uru thengio Ngai tithero mwathani gutire murata ungi tawe mwire kwenda murata tu o tawe ni kwenda murata ungi ira Ngai waku kaundu mwire ni thengio mwathani tondu ni ugituikite murata wakwa wa o muthenya tithero gutire murata ungi tawe Ngai maria wikite mwathani ni tuonete tiga ni urata uyu waku tiga ni ngwataniro yaku nanie ndikikinyite haha tithero gutire murata ungi tawe hingura kanua gaku mwire kaundu tiga gukira mwire kaundu mwire ni thengio ni gutuika murata wakwa wa ma mawikoma kwa Ngai ne magaya muno tena ciaku cia uthingu nawe hoke kumoinge unjekaga magayania na ndonde hayo nake nerirerio gugutukia ohanane nawe wikaima indamothe ogwane wone joe weithoa kwa murumu nowe nie njothereirie ndakunengera ngoro eno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gaturume ka Ngai Ngai mahinda mothe ogwane wone njoe weithoa kwa murumu nowe nie njothereirie ndakunengera ngoro eno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gaturume ka Ngai ndutaraga meya mothe maria ndehĩtie tene ngũnjĩraga ũnjohere baba we ũkanjohera ũgathambia niĩ ngathera ngetĩkĩrĩka nĩwe nderirĩria gũgũtũkia ohanane nawe Ngai mahinda mbere ya Ngai wire Ngai niwe mahinda mothe utumure kanua gaku aranĩrie nake kwa mũrũmu hitho waku nowe nie njothereirie arĩrie nĩgetha kũrathime mũthenya ũyũ waku ndamũrengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nie njetereire gatũrũme ka Ngai wĩtware mbere ya Ngai aranĩria na Ngai ĩra Ngai ũndũ gĩtũmi gĩaku gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha waranĩrie na Ngai ũmwĩre ũndũ ũmũririkanie tondu haha nĩgetha akũrathime haha nĩgetha ahonie ngoro yaku haha nĩgetha ahonie mĩĩrĩ itũ haha nĩgetha ahonie ndwari citũ thiĩ na mbere gũthathaiya Ngai ũtumũre kanua gaku ũkĩra Ngai ũndũ nĩ tondu nĩ araigua nĩ tondu nĩ arathikĩrĩria Ngai haha ũmũthĩ nĩgetha waranĩrie nake Ngai haha ũmũthĩ nĩgetha acemanie na mabataro maitũ ithuothe Ngai haha ũmũthĩ nĩgetha asolve mathĩna maitũ. We worship you Lord, we honor you. Twakwambararia we Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tondu wa ũnene waku nĩ wega Ngai nĩ tondu wa hinya waku nĩ wega Mwathani nĩ tondu wa wega waku Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tondu wa ũhonio waku Ngai nĩ
wega mwathani ni tondu wa wendo waku uri otwendete naguo mwathani utire kindu kingiigananio na wendo waku uri otwendete naguo muthamaki mwega kuona ati ni tuonire muthenya wa umuthi kuona ati mwathani twina kiheo kia muoyo kuona ati twina kiheo kia uhonokio Ngai no uhana tawe mwathani amukira ngumo na ugoci mwathani amukira ngumo na ugoci amukira ngatho citu rucini ruru wa umuthi muthenya uyu wa umuthi tukiguthathaia mwathani tugikwambararia muthamaki mwega reke rugoco rwitu rukinye giti-ini giaku kia unene wewe Ngai na gutiri ungi uhana tawe hinya waku mwathani ni wa magegania utugu waku ni wa tene na tene mwathani urotuga andu waku muthenya uyu wa umuthi uromacerera na njira ya mwanya Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani ni tondu ni wagiriire tukite mbere yaku Ngai tugikugoca na tugigukumia muthamaki mwega ngoro citu cihehenjekete mwathani ona tukienda kuigua kiugo giaku Ngai ukotwaririe muthi uyu Ngai ukoturute na kiugo giaku Ngai mwathani ukihuthira ndungata yaku guturehera kiugo giaku mwathani uromuhuthira na njira ya mwanya muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega Ngai ni tondu tutikuma uria tutonyire ni tukuma tugaruritwo niwe mwathani miturire itu icenjetio niwe muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega mwathani ni wega Ngai twagikwambararia mwathani tugithi na mbere na service ino wigocithie ni tondu wewe Ngai mwathani igua mathaithana maitu igua mahoya ma ndungata ciaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ukanigetha tucerere maundu maya mothe mwathani twakuhoya twitikitie ni watuigua na ni ugutuhingiria oegeni wa Mungu Jesu Kristo mwathani witu niguo ndinaga ngeinira muthamaki ni uria unyenda muno nowe tudirigocaga haleluya niguo ndinaga haleluya ngeinira muthamaki uria unyenda muno nowe tudirigocaga njaini ciaku Ngai haleluya ngikugoca muthamaki ni uria baba wekete maweko makugegania igongona riria kuruta haleluya ritikirike hariwe tondu ritikirika indo ciothe ni ikunyenda niguo ndinaga haleluya ngeinira muthamaki uria unyenda muno nowe tudirigocaga hurirai Ngai ruhi rwega muno aria mena gicunji gia 10 ni mweke mwega wa guka guthathaia Ngai na gicunji gia 10 aria mena gicunji gia 10 tafadhali mulete iwe nakio utaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo menya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Ngai wakwa kwenda nyumbũre nĩndaheirwo kumbũra na kĩrĩa
ũcithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Ngai wakwa. thimo ithatũ kenda thimo ithatũ mũhari wa kenda na Gĩkũyũ no tuone tĩithagia Jehova na indo iria wĩ nacio ningĩ na mĩgerio ya umithio wothe ũrĩa wonaga. Mũhari wa 10 hĩndĩ ĩyo makũmbĩ maku no maiyũrage bũthi nacio itumbĩ ciaku ciũragĩrĩre ndibei ya mũhihano. Mwathani twagũcokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku tondũ we nĩwe ũheaga andũ ũhoti wa kũruta wĩra ona wa kuona ũtonga mũthamaki mwega na wa kuonjorithia ũtonga ũrĩa Mwathani ũtũheaga. We nĩ ũheanĩte ũhoti ũcio na nĩ ũtũririkanĩtie kaingĩ Mwathani atĩ we nĩwe mwene ũtonga wothe na mwene indo ciothe na indo ciothe njega Mwathani ciumaga na kũrĩ we. Nayo mũthĩ Mwathani nĩ wamaririkania na kiugo gĩaku atĩ moke magũtĩithie na indo iria Mwathani ũmahete, magũtĩithie na ũtonga ũrĩa ũmahete, magũtĩithie Mwathani ona mũro wa mbere. Na Mwathani nĩ moka na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai nyũmba-inĩ yaku Ngai na makĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani kĩrĩa kĩaragia maũndũ mega. Nĩ tondũ wa gĩcunjĩ kĩu Ngai maruta gĩa 10 twahoya Mwathani wĩtĩkĩre kũrathima 90 iria matigia nĩgetha cituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, cituĩke kĩrathimo thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao Ngai, cituĩke kĩrathimo mũthamaki mwega nĩgetha makenage nĩ ũtugi waku ũrĩa ũrĩ wa magegania. Cici Mwathani makũrutĩra na ngatho ĩtĩkĩra Mwathani gũciamũkĩra nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa cikũrongorerio. Naguo ũndũ ũrĩa Mwathani makũrongoreirie na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 mũthamaki mwega ũrohingia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai nĩgetha mamenye atĩ ti itherũ mararutĩra Ngai ũiguaga na wonaga ona ũrĩa ũhingagia maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai. Aya nĩ tondũ wa kũruta gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 mũthamaki mwega ndũkanareke mage na nĩgetha monage nyingĩ cia gwĩtongia na cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Kĩmarathime no meke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Iki winakio utaheirwo ndire ndinakio itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ngoya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Ngai wakwa. Bwana asifiwe. Mũrĩ akenu? Rĩu nĩ mweke mwega tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni alafu ningĩ tũigue tũgĩtangathĩrwo matangatho marĩa me mbere itũ. Thank you. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani mũkĩrai ngeithi ciakwa kuma ngoro-inĩ yakwa. Mũrĩega rĩngĩ marĩtwa makwa ndicenjetie mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiga na kĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ athuri a kanitha. Kamweke gaka reke indĩkoe rĩu nĩgetha tũkĩmũnyite ũgeni inyuĩ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ti itherũ mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩtwendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya Palace nĩgetha marũgame na igũrũ, kaindĩrĩ marũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩmone na matũhe ngeithi. Ageni kuma nja ya Palace hena kamweke kega, akorwo wĩ hau kaindĩrĩ ũrũgame. People tirona takũ tirĩ na mũgeni
muthenya wa muthi no nä tå kä gatha Ngai må no tondå nä atåringaringire o må ndå rita rä ake na rä u twä gå kå nyå mba-inä ä no ä tanä tio nake toguo ciugo ciathiä tå må goce na tå må kumie na no tå kå gatha Ngai rä ngä tondå må hunjia wa må thä anakorwo na ithuä na ndatå rä kä rä irie tå gwä ciria å må thä Ngai nä amå harä irie wega o ta hä ndä wengä nä getha arä kä rä rie harä atigire Ngai amå rathime må no nä å ndå wa gå thikä rä ria na rä u secretary nä kamweke kega nä getha å mithie andå maå ndå ma må ciä. Thank you. Makofi. Thank you chairman witå mwathani agåcwo kanitha. Bwana asifiwe. Nä rå cinä rwega twä na ngatho kwä Ngai nä kuona må thenya å ngä mwerå mweri 23 mweri wa gatatå mwaka wa 2025 tå tirä twawona koguo nä ngatho kwä Ngai. Marä twona ni ndicenjetie nä John Migwe na ndä na thayå wa Kristo. Tå kwambä rä ra na zones citå na magathoma ta å Kagondo kana muthenya wa Jumaine muthenya wa Jumaine zones ciothe tugathoma kwa Rahab Nyambura wa Andrew kana kwa nyina wa Jerry muthenya wa Tuesday Jumaine na nĩ harĩa roundabout-inĩ kana nĩ thutha wa kũrĩa Makuti interchange muthenya wa Jumaine zones ciothe. Then aikari a Gĩtuamba nĩ magathoma muthenya wa ũrĩa mathomaga na magathoma kwa Elizabeth Nyagacũ na kwa Elizabeth Nyagacũ nĩ thutha wa Matuka. Aikari a Kĩanjogu nao no magathoma muthenya wao na magathoma gwa Peter Kimari kana kwa Kĩandeia. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ nĩ kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri tukamba tukamenyithio nĩ ũndũ wa ciana iria nini nĩ gũgakorwo na kĩbatithio hĩndĩ ya Easter. Tũgĩkũngũĩra hĩndĩ ya Easter nĩ gũgakorwo na kĩbatithio gĩa ciana iria nini na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kĩũmbe arĩa mena ciana icio nyinyi ikũbatithio kana tũcũcũ tũthiĩ tũkinyĩrie andũ acio ũhoro tũmamenyithie atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kuona athuri kana monwo nĩ athuri a kanitha ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 twarĩkia gĩthomo nĩgetha maharĩrio ũhoro ũcio. Na nĩ wega kũmamenyithia atĩ makorwo meharĩirie ũkĩbatithĩrio mwana nĩ wega ũrĩ Mũanglican tũnyite hau a Kristiano atĩ arũgamĩrĩri a mwana ũcio onao makorwo marĩ a Kristiano a Anglican na mangĩkorwo mekĩte ũhiki ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũno makĩria. Kũu nĩ kũrĩ ciana iria ikabatithio hĩndĩ ya Easter na mekuonwo ũmũthĩ thaa 8 mekuonwo nĩ athuri a kanitha. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo tũkaririkanio ũhoro wa pillars. Pillars nĩ fomu iria tũkoretwo tũkĩmũhe ũhoro wacio. Andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere makĩoyaga na magĩcokagia koya ũkaihũria ũrĩa Ngai agũgũteithia. Pillars nĩ itugĩ iria tũrenda gũtungata wĩra wa Ngai naguo mawĩra marĩa me mbere itũ ma kanitha ũyũ witũ. Na kwoguo ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa gũcokia forms icio cia pillars. Nĩ ũndũ nĩ twĩrĩgĩrĩire nĩ ikalaunchwo kana ũhoro ũcio nĩ ũkarugũrio mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 30 wa March. Nĩ ũkarugũrio nĩ area dean mũtungatĩri witũ. Kwoguo we ũtacoketie form please ũihũrie ũrĩa Ngai agũgũteithia na nĩ tũrorio twĩtĩkĩre kũiyũkia ũhoro ũyũ na tũihũrie fomu ici na wendo kũringana na ũrĩa Ngai atũrathimĩte na Ngai no egũtuĩka mũtũteithia. Ũndũ ũcio ũngĩ kuma kwĩ desk ya mũtungatĩri nĩ tũramenyithio ũhoro wa ũmĩceni ũrĩa tũgakorwo naguo wa mũthenya ũmwe na ũgakorwo kuo mweri wa April mweri 1 mweri wena mweri 1. Tũgakĩũrio a Kristiano nĩ ũndũ ahunjia aitũ nĩ magakorwo magĩthiĩ ũmĩceni ũcio gũkũ matũũra-inĩ maitũ. Tũkorio nĩ kũrabatarania andũ a kwĩrutĩra magatwarana hamwe na ahunjia acio kũmenyithia andũ arĩa angĩ ũhoro mwega wa Kristo hĩndĩ-inĩ ĩno
ya tũraririkana ũhoro wa Easter. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuuma gĩkundi-inĩ gĩa Kama, ũndũ ũmwe na kĩa Mothers Union. Ikundi icio cierĩ nĩ ciramenyithia akristiano aitũ arĩa athuri kana atumia arĩa matamũrĩtwo gĩkundi-inĩ o gĩothe kĩa Matha kana gĩa Kama ũhoro ũcio wĩkuo wa kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Kama kana wa Mothers Union. Rĩu ũngĩkĩona atongoria a ikundi icio cierĩ, ũhoro ũcio nĩ ũgũka wega ũkĩandĩkwo nĩguo ũharĩrĩrio. Nao atumia a Mothers Union mararirikanio ũhoro wa kandi ciao cia blue. Mũthenya wa mũico gũcicokia ũratuĩka nĩ ũmũthĩ, mũgĩcokie ũrĩa mũcokagia na ciringi 500, na atumia othe ningĩ mũkorio mwĩtĩkĩre gũtigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo. Atumia othe mwĩtĩkĩre gũtigwo twarĩkia gĩthomo o hanini. Nayo Kama na athuri othe nĩ tũramenyithio ũmũthĩ thaa 8 nĩ tũgũkorwo na fellowship ya archdiaconry na ĩgũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa St Peter's Gacarage kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Acio nĩ athuri othe kũhĩtũkĩra gĩkundi-inĩ gĩa Kama ũmũthĩ thaa 8. Ũhoro ũcio ũngĩ naguo nĩ kuuma gĩkundi gitũ gĩa kwaya, maratũmenyithia ũmũthĩ thaa 8 nao nĩ megũkorwo na fellowship ya archdiaconry na ĩgũkorwo kũrĩa St Stephen's Kĩhara kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Twacoka tũkaririkanio akristiano na arĩa maciarĩtwo mweri-inĩ wa January, wa February na March. Nĩ tũririkanaga na tũgakũngũĩra birthdays citũ, mũthenya wa gũciarwo. Kwoguo mũikare mũkĩharagĩria, nĩ mũgaririkana mũthenya ũcio mweri 6 mweri wa April, ndĩrĩ hanene. Kwoguo please twĩharagĩrie ngoro-inĩ ona meciria-inĩ ona kĩmĩhuko ũrĩa tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka, na Ngai no egũtuĩka mũtũteithia. Maũndũ macio mangĩ nĩ ta ũgũthoma, hena kandi tũtũmĩirwo haha ya gwĩtĩrwo mũcere nĩ ciana cirenda gwĩka ũhiki. Mũirĩtu wĩtagwo Eunice Kanyoro na mwendwa wake ũrĩa mamenyanĩte wĩtagwo Daniel Kimotho nĩ matwĩtĩire ũhiki. Ũhiki ũcio ũgakorwo kuo Jumamothi ya mweri 5 mweri wena thaa 4 cia rũcinĩ, na ũkanyitithanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ wa Soul Winning Ministries ũyũ wa gũkũ Ndenderu. Tũcoke mũcere naguo matwĩtĩire kana maharĩrĩirie ũgakorwo kũrĩa Jumula Gardens Kabuku mathaa ma thaa 8. Nĩtũgĩtĩirwo ũhiki ũcio nĩ ciana icio ona tũkĩmahoere. Mũthia hena imenyithia cia kĩeha, nĩ ũhoro wa kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kĩa Rahabu Nyambura wa Mũnyinyi kana wa Njeri. Ararĩ mũtumia wa mũtigairĩ Andrew Mũnyinyi wa Gerard, Andrew Mũnyinyi wa Gerard. Rahabu Nyambura wa Mũnyinyi kana wa Njeri nĩahurũkirio nĩ Mwathani, na mahoya ũndũ ũmwe na macakaya makoretwo magĩthiĩ na mbere gwake mũciĩ no gũkũ Ndenderu, hakuhĩ na Ndenderu roundabout, na nĩ harĩa thutha wa interchange kana kĩrabu kĩrĩa harĩa hetagwo Makuti, oro mũthenya kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko ma Wanjeri nĩ mũthenya wa Jumatano ĩno mbere itũ mweri 26, na igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa ACK St Andrews and Joanna, na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ o kũu mũgũnda-inĩ. Nĩ maragĩtũhoya kũnyitanĩra nao hĩndĩ ĩno maracakaya ũndũ ũmwe na mahoya tũkĩũmanĩrĩria na family ĩyo. Tũmenyithĩtio nĩ Michael Igogo wa Kamau handũ-inĩ ha family ona komiti ĩrĩa rabanga ũhoro ũcio. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Lucy Mwara Ngigĩ kana Karũgia. Lucy Mwara Ngigĩ kana Karũgia ahurũkirio nĩ Mwathani mũthenya wa mweri 21 ũyũ wetatũ, na ararĩ mũtumia wa Simon Ngigĩ wa Mũnyui. Simon Ngigĩ wa Mũnyui kana Karũgia wa Waicurua. Andũ a nyũmba arata maracemania oro mũthenya gwake mũciĩ, na gwake mũciĩ nĩ hakuhĩ na Gacarage Primary nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩrĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko
nĩ mũthenya wa Friday ya mweri 28 ũyũ wetatũ, na service ya mathiko igakorwo kanitha-inĩ wa St Peters Gacarage. Mathiko macoke marũmĩrĩre kwao mũciĩ no itũra rĩu rĩa hakuhĩ na Gacarage Primary. Muthia hena kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Priscilla Wairimũ wa Mũrua. Priscilla Wairimũ wa Mũrua yarahurũkirio nĩ Mwathani, na Priscilla Wairimũ wa Mũrua nĩ mwana wa mũtigaire Joyfrey Mũrua wa Mũkũgũ na Edith Njoki wa Mũrua, kana nyina wa Njambi ingĩ nĩ tũmũĩ. Rĩu Priscilla Wairimũ wa Mũrua arahurũkirio nĩ Mwathani ekũrĩa bũrũri wa Amerika, itũra rĩtagwo Seattle, kwoguo mwĩrĩ ũrĩ ona kũu Amerika. Ũhoro wa gũcakaya na family ĩyo na mahoya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere oro mũthenya kwao mũciĩ itũra rĩa Kagondo gũkũ Ndenderũ, nĩ ũndũ wa kũhoya ona kũharĩrĩria ũhoro wa gũcokia mwĩrĩ bũrũri-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kenya. Nĩ mũĩ harĩ ona nditi, kwoguo tũkĩnyitanĩra na family ĩyo ya Edith Njoki wa Mũrua na ciana ciake Alan Mũrua na arĩa angĩ Sarah wa Mũrua na Christiano aitũ. Nĩ wega ona kũmaririkana na kũmaiga mahoya-inĩ na tũteithanie nao nĩ mabatarĩtio nĩ ũteithio witũ nĩ ũndũ wa gũcokia mwĩrĩ bũrũri-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kenya, nĩguo mĩbango ya mathiko icoke ĩrĩrũmĩrĩra thutha-inĩ. Kwoguo ũhoro wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ maũndũ macio mangĩ magĩrĩra. Handũ-inĩ ha family ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Sarah wa Mũrua na nĩ magĩtũrĩtie ona ũtũnyitanĩre nao. So Mwathani agĩtũteithie na twĩkĩre hinya ona wendo wa kũnyitanĩra maũndũ-inĩ macio mothe. Bwana asifiwe. Thank you, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you nĩ tondũ wa gũtũthomera wega. Thank you Church Warden ona nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni wega na njĩra ya gĩtĩo, na Ngai wa muoyo mũrathime. Kuoya me haha thutha yakwa rĩu nĩ mweke wanyu mũgoce Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere.
Wow, rekei tumahurire ruhi rungi rwega. Thank you. Twina ngatho muthenya uyu wa umuthi ona gutika gukorwo na murata witu muhunjia Evangelist Kibali anakorwo uteithio kuri ithwe no muthi hamwe na ithwe na ni akoretwo uteithio kwi service cia iria tuma nacio cia githungu na ni ngwihoka na ngerigirira ati ona thiini wa service ino ni egutwika kirathimo kuri ithwe. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo nigetha tuthagathage ngoro citu turugame na iguru nigetha tunyite muhunjia witu ugeni na rwimbo ruria tukuheo ni twekirirwo ndihota guconoka riu ati ndi wa Jesu na uine utegwika atia uteguconoka kana tiguo no utegwitigira ati wi wa Jesu ndihota guconoka riu ati ndi wa Jesu nigwenda makumumbura hari andu othe imuti-ini wa Jesu ndambire kumenya meya makwa ni manene makimenya Jesu nowe wahota kuninira na kugenia ningwenda maguthiaga na njira yakwaga ningwenda kumuhingira igo ciothe ndini muti-ini wa Jesu ndambire kumenya meya makwa ni manene makimenya Jesu nowe wahota kuninira na kungenia na Jesu ndagaconoka niritwa riakwa niakanyumbura iguru ati niende wake ni muti-ini wa Jesu ndambire kumenya meya makwa ni manene makimenya Jesu nowe wahota kuninira na kungenia. Hurira Ngai ruhi rwega. Haleluya. Tukigeithia ucio mwinake umwire unakaa vizuri. Onokorwo na makara maingi geithia andu eri atatu atano mere unakaa vizuri. Unakaa vizuri, unakaa vizuri. Riu hurira Ngai ruhi rungi rwega. Kwa marĩtwa njĩtagwo Evangelist Kibali ndĩ mũhonoku nyenda Kristo nĩ ahonoketie ngoro yakwa. Amen. Ndereirwo Korino-inĩ no originally ndĩ Mũikamba. Bwathani arogocwo. Ndohirwo Kĩremba ndĩ mwana ndarutire ndĩ form 2. Aciari moka cukuru magĩkora gĩtirĩ ho no kĩrĩ ngoro-inĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na arĩa moĩ Korino ũtahunjĩtie wambaga kũina karwĩmbo kamwe gakũhingũke na nĩguo tũhunjie hamwe. Haleluya. Ũrĩra Ngai ũcio rũhĩ rwega. Ngakena tia ihinda muona Jesu ndaigua coro wa huo ũina nda menya kũna ciũtha makirico nĩ wakinya ũina nda menya kũna ciũtha makirico nĩ wakinya ũinga kena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro wa huo ũina nda kona ciũtha makirico nĩ wakinya ũina nda menya kona ciũtha makirico nĩ wakinya ũhoro wa muoyo ndigaganagia tondũ mũthĩkĩri muoyo nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio nĩaigire wothe ũrĩa mwĩho sonorithio oiga kena tia ida muona Jesu na ndaigua coro
Daunyokite kiuma kwa inga. Daunyokite kiuma kwa inga. Yesu akitoya Ela vega. Umakuoyo no kwa inga digaso. Oigwa kereke digasoka. Daunyokite kiuma kwa inga. Daunyokite kiuma kwa inga. Yesu akitoya Ela vega. Umakuoyo no kwa inga digaso. Ate wakereke ate kwa inga digasoka. wakereke Digasoka. oi kwa inga Digasoka. wakereke Digasoka. oi rosio gairo hero. Haleluya. Erosio mwenake kuokoka sikuboeka. Mwira rege kuhonoka tikuboekana. Haleluya. Kanitha wethage Jesu witũ akirie gũcoka. Nawe nĩũkomete toro wana ũrĩa meciria make. Ĩona Jerusalemu Ndirona haleluya. Ndirona Jerusalemu ĩkĩgarũrũka tũinũke. Kanitha wethage Jesu witũ akirie gũcoka. Nawe nĩũkomete toro wana ũrĩa meciria make. Ndirona Jerusalemu. Ndirona haleluya. Ndirona Jerusalemu ĩkĩgarũrũka tũinũke. no tũikare thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Twarereirwo na nyĩmbo citiũraga cirĩ o ngoro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Kibali kana Samuel Kioko Katiku. Mimi ni Mkamba. Amen. Mũthenya ũrĩa ndarĩ gũkũ ngĩhunjia nĩ ndonire Ven twamwĩtaga Mnanga kama sikosei. Ndajũĩ no twarĩ nake Ũthĩĩrũ St. Peters. Ndaririkana rĩrĩa okire nĩ twahonokete no tũtiahonokete. Bwana Yesu asifiwe. Na mũthenya ũmwe agĩbanga ũrĩa gwĩkĩra CCTV kanitha na agĩkĩra na ithuĩ yuthi twarĩ na kanitha witũ wa harĩa igũrũ kũrĩa twarĩ na service citũ. No agĩũka akĩona nĩ tũrĩ service no tũtirĩ mũtharaba atitinaga nyĩmbo cia mabuku. Agĩtwĩra lazima tufanye kama watu wa Anglikana. Tũkĩambia ũguo kahora na agĩkorwo tough harĩ ithuĩ mũno. But out of gũkorwo tough kũrĩ ithuĩ hau nĩho ithuĩ tũtigarĩte tuko hadi sai. Bwana Yesu asifiwe. No akwĩre rĩrĩa okire arĩa matamũiguire he arĩa makuire. Na ũhoro ũcio nĩ wamakirie andũ tondũ okire agĩtwĩra twende Ngai na tũmwĩtigĩre. Na by the grace of God ithuĩ nĩ twamenyekanire tũrĩ anini mũno nĩ ũndũ wa kũina na kũhunjia. No arĩa amwe twahunjagia nao matiarĩ ahonoku wega, nĩ mekaga maũndũ behind the scenes. Rĩu okire agĩtwĩra tũkwamba kũhinga kanitha ũcio wa igũrũ nĩguo andũ mamenyane na Ngai wega. Arĩa matamũiguire ũhoro ũcio ũrĩ nginya magathĩti-inĩ ona rĩu. Accident ĩrĩa yekĩkire Maragwa ĩkĩnina othe arĩa mariberire. No arĩa mamũiguire na magĩka ũrĩa Ngai amwĩrĩte atwĩre tumesimama tunahubiri the gospel. Sir, I'm saying this to say thank you for shaping us. You might forget, but you shaped us in a certain way. One more time, appreciate our Ven. He did an amazing work. Tũraririkana harĩa twakinyire last time. No tũririkane. Nĩ mũraririkana kwanza. No tũririkane ũrĩa twaugire. Atĩ ngoma gũtigithũkanagia nĩguo kũnyarire. No Ngai agũtigithũkanagia nĩguo arute wĩra nawe. Unakumbuka hiyo? Are you remembering that? Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũriganĩirwo kũhũra rũhĩo nayo nĩ yahũra rĩake. Bwana Yesu asifiwe. Tukiuga atĩ ngoma agũtigithũkanagia nĩguo kũnyarire na kũnine. Si ni kweli? No Ngai agũtigithũkanagia nĩguo agũthondeke na arute wĩra nawe. Na nĩ twahotire kuona maũndũ maigana ũna atĩ as long as nĩ ũrahihia mũthenya wa ũmũthĩ
you ora operate under altar na Kikuyu ni igogona. Igogona altar. Igogona. You are either operating under a demonic altar or a godly altar. We either they were kigogona kia gai kana kigogona kia ogoma. And we said neithwe torogame kanyaine gakuga magogona maria mabararirio matare ma ogai matiko affect gwakwa na ciana ciakwa. Na twambie kwambararia magogona ma ogai maria megotutetera na tumenyage kiria kirekeka ni tuwe Kristo thutha wa kiria kirekeka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiona ni kwina family, kwina personal altar na ni twaririe horo wayo, na tukiuga kwina family altar iria twarorire muno. Hallelujah. One, two. Yuko juu. Is the keyboard off? Keyboard iko off, eh? Amen. Tulikuwa tumefika wapi? Tuko sawa, eh? Tukiuga kwena magogona 3 types kana matatu. Tukiuga kwena personal altar, tukiuga kwena family altar, na tukiuga kwena corporate altar. Na tukiona horo wa personal altar, tukiuga uria kwari na mundu athire Uhuru Park mena mwendo wake tene, magitinia ciara na tonyoi makenyitithania thakame na makiuga matikana tigana, na 13 years later no imafectaga. Bwana Yesu asifiwe. Na tuyoka tukirekia horo wa personal, tukigira horo wa family altars, na tukiona maundu maingi maria mekikaga mafamily-ine. Tondu he amwe aria maheirwo gai kana migunda, but magogona maria mekitwo migunda-ine iyo kwi aria me anini matwarirwo kundu na magikirwo magogona matari ma ugai. Na tukiona in the book of Genesis kana kiambiriria 12 tukiona uhoro wa Ibrahim kana Abraham, na tukiona niguo Ngai arute wira nake no muhaka angiamutigithanirie na maundu maiganona, na nikio atwikire ithe wa ruriri. Praise the name of the living God. Tukiona rwa mbere amwirire etigithukanie na kwao, na tukiuga tigũtigana na mamu wanyu na baba wanyu. Hapana, tukiuga ni magogona kana maroho maria mathanaga kwanyu matari ma ugai no muhaka twetigithukanie namo. Na tukiuga wa kere Kristo akimwira atiriri Ibrahimu no muhaka wetigithukanie na itura rianyu, your city. Niki tondu baba wao niwe wari muhoi mihianano iria minene na miingi, na niwe wonetie nginya andu aitura uria mihanano ihoyagwo, and akirwo wakere wetigithukanie na itura rianyu. Na tukiona wa gatatu Ngai akimwira no muhaka wetigithukanie na murata waku wa hakuhe Lot. Ithu tutiarorire hau, na tukiuga murata no affect in a negative way or in a positive way. Na nikio Kristo ndagiarutire wira na Ibrahimu mena Lot, no muhaka magiatiganire niguo Kristo arute wira nake. Na tukiona niki Lot ari mundu wa kimwiri, carnal man, no Abraham ari mundu wa kiroho. Na twarora wega tugire kiugo kiugire Lot abire hema yake nja ya Sodom. No riria Kristo okaga kwananga Sodom na Gomora, akorire Lot ni athamire kuma nja aikaraga thiini. You remember the story? Na koguo Kristo akimutigithania na Lot. Iyo akimwira Abraham kana Ibrahimu no muhaka wetigithukania na Sodom kuria waganu wekikaga. Iyo akimwira Abraham no muhaka wetigithukanie na Ishmael, counterfeit blessing. Na tukiona Ishmael ali resort ya Sara kumwira uria akurite na uria ahana no ahuroke anytime, na ni ekwenda gukorwo ena mundu angitigira ugai wake. Na Sara niwe wamuheire idea akimwira oya mwiritu witũ wa wĩra ugie mwana nake niguo okamutigira ugai. Na Ishmael okire as resort ya Sara, not Ngai. Na tukiona Ngai atwirire atia twetigithukania na maundu maria ataugite we mwene, the Ishmael spirit. Na ya muico akimwira Ibrahimu ni ndakurathima na Isaac, no tondu ni nie nguhete ndirenda uhe kiria ndakuheire. Na tukiona akimwira ya muico no muhaka wetigithukania na irathimo. Kwe andu aria marathimwo mariganagirwo uria urathimanaga makambia gufuata indo iria maheirwo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hautiko twakinyire
tulifika hapo niongeleshe tu twakinyire hau koguo ngoma agotigithukanagia niguo akwanange no Kristo agotigithukanagia niguo agothondeke murute wira nake. Wira wa ngoma ni gwika atia? Kuragana. One more time. Wira wake niki? Kwananga, kuraga na kuhuruja. Koguo anointing kana wira wa ngoma, the threefold anointing ya ngoma ni the three assignments: kuua, kuharibu na kuiba. Bwana Yesu asifiwe. No ithuĩ tũĩ Kristo, ithuĩ twĩna kĩgongona kĩaragia maũndũ mega gwitũ, ndegũka harĩa tũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Koguo rũcinĩ twambĩrĩria series na twambia kuona ũhoro wake atĩ Ngai nĩwe ũtũhete hinya wa gũtonga. Kristo nĩwe ũtũhete hinya wa prosperity, wealth. Na twahota kuona in the book of Genesis rĩrĩa Kristo endaga thamaki arĩirie maĩ, rĩrĩa endaga mĩmera na mĩtĩ arĩirie tĩri, rĩrĩa endaga njata, staine tango njata, endaga njata arĩirie kĩ? Matu. No verse 28 Genesis rĩrĩa endaga kũnyũmba niĩ nawe, kiugo gĩkauga nĩ etire kamũcemanio na akĩyarĩria akiuga atĩa, reke tũmbe kĩndũ gĩtũhana na kĩngĩka ũrĩa twĩkaga. Let us create man in our own image and likeness. Rĩrĩa Kristo endaga thamaki arĩirie maĩ, rĩrĩa endaga mĩmera na mĩtĩ arĩirie tĩri, rĩrĩa endaga njata nĩ arĩirie matu. No rĩrĩa endaga kũnyũmba niĩ nawe, etire kamũcemanio na akiuga reke tũmbe kĩndũ gĩtũhana na kĩngĩka ũrĩa ithuĩ twĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Na kiugo gĩgathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, na hau akĩũmba mũndũ, a man. He created a man. Now atumia arĩa me haha uga ndĩ special. Uga tu wĩ special. We Bible scholar in English nĩ kuona rĩrĩa ombaga mũndũ mũndũrũme, inasemanga hivyo. He said, the Bible said, and he created man, akĩmũmba pa matoro keke na akĩhuha life. No ĩgĩũka he mũtumia, the Bible said, and he took time and made. Men were created, women were made. Na he indo igĩrĩ ũtangĩrĩkia kũgĩa revelations kana ũguũrio. Ni hivyo, inasema hivyo There are two things you can never finish getting revelations from: mutumia na kĩrĩkanĩro. That's why they are special. Now up to now kwĩna argument atĩ hinya ũrĩa Ngai atũmĩrire kũmba thĩ nĩguo atũmĩrire kũmba mutumia. Na nĩkĩo mutumia aheirwo 4 powers. Uga ndĩ special. Aheirwo mahinya mana. Kiweka wa the book of Genesis, mutumia niwe mũteithia, is my helper. Si ni kweli? In the book of Genesis, Roho Mũtheru akoragwo eki? Njarĩria akoragwo eki kũrĩ ithuĩ? Mutumia wakwa nĩũ? Nĩ mũteithia. So there is a special assignment we mutumia ũhetwo nĩ Ngai. Sema I'm special. Number 2, kiugo gĩkauga whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor. Na gĩkũyũ ugaga atĩa? Whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor. Ũrĩa ũgĩaga mũtumia agĩaga kĩndũ kĩega na akagĩa kĩ? Favor. Imekuja mzuri? Ithi ndĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ? So number 2, every woman okuwete favor. Uga ndĩna favor. Then number 3, power of change. Hinya wa gũcenjia. Ũngĩrora mũthuri waku rĩrĩa mũtahikanĩtie na thaa ici kwĩna difference. Ũngĩrora mbica ciakwa cia tene na thaa ici ndũngĩamenyire ngĩũka kana ngĩthiĩ. No after mĩaka ĩno 6 kana 7 ya kĩhiko no ũmenye niko na ka bouncing castle na nĩndĩretĩkĩrĩka handũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ there is power of change. Na nĩkĩo arĩa matathire njĩra iria ciagĩrĩire cia kĩhiko, wakoraga mũirĩtu wathiĩ kwa jamaa ũcio, wathiĩ ũgathambia indo na gũtirĩ mũndũ ũkwĩrire ũcithambie, kana ũkahũra nguo ciake gũtirĩ mũndũ ũkwĩrire ũcithambie, because automatically thĩinĩ waku wĩna hinya wa change. Sema I carry change. Then we saw power of seduction. Na nĩkĩo haha creation, all of us we are so special. Women mwaheirwo mahinya mana: power of favor, helper, power of change, power of seduction. Ithuĩ arũme twaheirwo authority. So authority na mahinya maya mana macemania, dominion is created and marriages are okay. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa Kristo endaga thamaki arĩirie kĩ? Njarĩria arĩirie kĩ?
riria endaga mimera ariirie ki riria endaga njata ariirie ki riria endaga kunyumba nie nawe ariirie u akiuga atia nitumbe kindu gituhana na kingika uria twikaga. Bwana Yesu asifiwe. Nakio kiugo giki kauga atiriri ati Kristo niwe he's our creator, niwe utumbite. Si ni kweli? Kiugo gikauga niwe muthamaki, he's the king of kings. Niguo kiugo gikauga is the light of the world, niwe utheri wa thi. Si ni kweli? Now ocio umbite, ocio muthamaki, ocio utheri wa thi niwe wetire mucemanio akiuga tumbe kindu kihana ta uria tuhana. Koguo we mundu akumba ombire mundu ungi ungiumba. Bwana Yesu asifiwe. We muthamaki ombire mundu ungi muthamaki. Utheri wa thi ombire mundu ungi wiki utheri wa thi. Uga I'm special. Koguo okoro ni ombire na ciugo agikuhe wisdom na Kikuyu ni ugi wa kumba kindu kumana na kiria ombire na kanua. Augire atia reke kugie miti nawe agikuhe nisaidie ugi kuma kiria ombire na words. Miti giuka we ukiheo ugi wa guthondeka giti kuma miti-ini iria ombire. He spoke by the words, and he created with words. And what he created, he gave you wisdom to create a chair out of what he spoke. More than Yerogosho, I'm special. I'm special. More than Yerogosho. Akiuga reke gukoro na thamaki. Agikuhe oge no thirowe utege thamaki na hwaine gukoro na irio mucie. That is wisdom. Koguo ithuothe tumbitwo muhano-ini wao wa Kristo. Sema I'm special. Na niguo tugie na hinya wa guthondeka utonga kana maundu manene no muhaka twenyitithanie na Kristo. Na githongo tuga atiriri God is the source, we are the resource. God is the source, we are the resource. Riu ndiyo na githongo kugaga ate Ngai niwe kihumo na ithue niki wira wa moko make. Inakuja vizuri no inywe muri athomu ni muranyita githongo. Bwana Yesu asifiwe. God is the source, we are the resource. So who is God? Uga tu source. Ngai no where no resource. Ngai no source where no resource. Ngai no where no Koguo source Ngai kana resource nie no mwakadenyitithanie na the source Kristo niguo maundu mako mathie wega. The resource must remain connected to the source for the resource to remain alive. Ogeruta thamaki mai-ini umuthi ni thamaki ekuaga kana ni mai ne bebe. Ogeruta bebe teri-ini ni bebe egukua kana ni mteri. Ogetigithukania na Kristo niwe egukua kana ni Kristo. Koguo no muhaka twenyitithanie na Kristo niguo miturire witu thie na mbere. Ori ogeruta thamaki mai-ini igakua. That is the way twetigithukania na Kristo maundu maitu mambagia guthie uru. Ndiraikaritie ugo ngeciria ndirarora characteristics of a dead thing na Kikuyu. Leo tunahubiri na wewe. Characteristics na Kikuyu ni mehiano ya kindu gikuo. Characteristics of a dead thing. Undu wa mbere gutire mundu wenda guikara hakuhe na kindu gikuite. True or false? Hende getwe kino to ndereirwo thiru. He mwanake wetagwo Menti niwe mamberirie Super Metro Starbus iria cia yero cia Dumbo-ini. Muthenya umwe oyo stage marieri na twatindite nake rucini tukienjwo hau kino tugithia hau stage niwe warugamiriri mariu na hari na ngari ciake. Akioyo ni andu matoikaine magithi magitinangio magikirwo makunia-ini Kajiado. Tukihurirwo thimo tukirwo kuna watu wamepatikana wamekatakatwa wako Kajiado. Tukiuma mutumia wake uria wari murito mamu wao baba wao brothers na ni turi atano tugithie na ngari. Twakinya twakorire miri tarutitwo makunia-ini tukiuga he andu aitu tukoretwo tugicaria please reke tuone kana nio. Gonia yahingurwo mutwe wake kiuma oria enjetwo twi nake ciara cikiuma. It was so bad.
twi hau ndugamite uguo tukirora nie ngeciria tondu mutumia wake matuire nake ona ni muritu nie guthio noe mutwe uge o bebe wakwa my love ngeciria ona mamu wao tondu niwe muciarite ona nie guthio hau ikonia uge o mwanake wakwa ithuothe aria twatindire nake tukienjwo nake the other day riria tuonire tukiara giake gutire mundu wathire hakuhe na ikonia riu ndonire mutumia wake okanyitirirwo agioka kuona tu kogoro gutire mundu waringikire towards the body haria mwiri uri wathia kuringikira na kuria thutha na ngimenya gutire mundu wendaga ikara hakuhe na kindu gikuo mwiri we haha mama okira nyitirirwo ona agarurukire woinewe athire kuringikira na guku thutha mamu aoka okire oguo ngecire nie kuringika ona akigwira ikonia hai ona kuringika ni kuwi giki ni kindu gikuo okire acuthiririo oguo athire kuringikira na guku ruthu ithuothe ona ni ndari nake ndathire ngiona oguo kiara athire kuririra na kuria thutha na I realized gutire mundu wendaga guikara hakuhe na kindu gikuo ni oeneke maundu matare mega gwaku he kindu gikuo no atigire mahoya hau niho wakwiriire no atigire kumatha uthio wa Kristo hau niho wakwiriire no one wants to stay around dead things ciana ciambire gukoro kichwa ngumu neke tondu no atigire handu ha mahoya na hau niho maundu mathire vibaya I pray leo nitugucoka hari Kristo sema amen wakere kindu gikuo nikinungaga ungiona ngui gutheirwo haria ndenderu gutire mundu ungethi kurira mitura hau tondu gutire mundu ungikara handu kindu kiranunga na most of us are Christiano ngai arora ngoro citu turanunga kurumena turanunga njuko na nikio ona ngicaria handu ha guikara ngoro-ini citu hapati mahali pa kukaa akorora oguo umejaa chuki umejaa mambo ambayo haitusaidii na arora Kristo haezi pata mahali pa kukaa kindu gikuo nikinungaga nikio kinungaga njohi kio kinungaga njuko maundu mau mothe number 3 kindu gikuo gitumaga kigusagirira inavurutia inzi inasema kigusagirira kira kugusiriria ngi it attract flies nooks gutire wiki ethira gotari na nooks mara mugongo mara ke mara mwana mara biashara rire wenyitithania na Kristo ekiraga ruirugo rwa mwaki ati irathimo ciaku citingithie thiringi ati irathimo ciaku citingihutio ni kindu the resource must remain connected to the source we must remain connected hari Kristo Bwana Yesu asifiwe na tungirona maundu maria marekika demoni ni oguo de in charge ya jera cia Nairobi discharge board na tariu last week ndirare na afungwa industrial area thaisi tena hakuhe Girinya na waikara nao morie nini ilifanya niki kiratumire wiki uria wikite amwe on megukwira ni ndioi tariu mwanake uria woragire aciari kia ban muramulirikana thaisi ni muhunji uria munene muno kuria thiini na twamuria niki gieke kirio kiuraga mam na dad na aciange akwiraga ni ndioi tondu ngoma agutigithukanagia niguo kunyarire thaisi arahunjia gospel he is good warona mundu uria woragaga andu akiriaga etagwo Nyancha he's one of the big pastors in prison no arahunjia prison warora andu acio the riria ngoma akuhuthira amenya no anyitwo akwe anatoka ugatigwo we matawa-ini we wiki tire uragia atiriri neigana haha Kristo akira Ibrahim etigithukanie na Lot neigana haha mena arata ama ngehunjia service ndironire governor uria wari governor hau ndire uria atiriri ni andu igana aheire wira egite-ini ni andu igana aheire opportunity wa kuruta wira onokorwo ni muru gutire mundu umwe ungirugama uge o ni brother itu arugamire na ithwe turute 50 million aume are you getting what I'm saying arata amwe na nikio Ngai etangikurathima as long as urithia na arata amwe ndateithirie andu
Biso sio dharari wiki. He adu wale nao. But hakuna rafiki hata mmoja anaweza jitolea aseme huyu ni ndugu yetu, tutafute pesa tumtoe. Ako ndani because of 50 million. Na watu walipatia kazi ni amahire mawira ma millions and millions and millions. Ask yourself, arata kwai no madeithie. Am I saying the truth? Are you getting what I'm saying? No rire wenyitithania na Kristo ni egogutwara kindu gitagwo separation. Egogũtigithũkania na andũ arĩa matangĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku. I pray today that we shall be connected to the source. Amen. Wewe yo ugari source. Wewe yo egai ewe aiwa sosaruga source. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kogo no muhaka tuikare twenyitithanetie. Hallelujah. Demerire rosine no muhaka tuikare twendanite ta Kristiano. Na no muhaka wendo ucio wambiririe mucie nginya anja. Ndetito kanitha we mwena wa Wangige. Gehujia kanitha wihurite urari na athuri mugwanja peke yake. Na ere ni kurihwo ni moke marugamirire wira matarwo herari na athuri marokite kanitha. Na wamoria niki muthe atoka kanitha atwira ni haria mutumia wakwa ri ndingithi niki tondu atigire athinikania rucine na njita kindu kina maguru mana na athi haria niwe wakwaya arainithia coro no ndingiona Kristo hari uhonokio wake. Wendo uyu ndwambiririe kuma kuria mucie. Bwana Yesu asifiwe. Can we start loving from home even as men? Donine muthuri umwe aturi arakarire mutumia wake amumbondeire ginya twe conference ya Valentine's Day amwira ndwire mutumia waku ni mwendete amwira we ni gwendete niguo bro ndumurekere ona maundu maria ekire niguo hote ku communicate. Bwana Yesu asifiwe. Ngoma agutigithukanagia niguo kunyarire ndegutigithukania ciana citu. Ndorare mundu uria waikarite tofuri-ini mundu wakuite deliverance ya matura 10 no atuire ko tofuri-ini. Ciana ciaku citikuhuthirwo ni ngoma. Na nikio tugire Kristo ndambiririe ngiuga nyimbo cia Suleiman ciugaga atia nyitira rufu kafue karia mithabibũ na ngiuga tutigathie kwa ngoma ni kuiya turi a Kristiano. Tutigathie kwa ngoma ni maundu manene maria twekire. Tugathie kwa ngoma ni undu wa tuindo tunini turia tukuite ngoro-ini citu. Tugathie wake because of the small things that tukuite ngoro-ini citu. Ni oru muno korwo niwe wari in the front line of service na umeenda kwa jehana. Kwanza we mutungu umenye wina thina tondu we wi rukuru ria rwikite atia rutungu. This is to mean ruo rwaku rwakorwo rwi special. Koguo no muhaka tuikare tuiguite twenyitithanitie na Kristo niguo riria agoka tutakuwa tayari kwenda mbinguni. Praise the name of the living God. Tungirora njera cito ciana iria cihuire kou, tungirora masukuru maitu tha ici maundu maria turona magikika masukuru ni maundu mangi weird. Kairetu gaku gathire ke form 1 kare gakwaya all of a sudden karacenjirie ni karabirie relationship ya muiretu na muiretu ni undu wa maundu maria marakorwo introduced sukuru. Tutingiikara tuteiguite, tutingiikara tutari andu a mahoya. Maundu maria marekika ni makumakania. Bwana Yesu asifiwe. The resource must remain connected to the source. Ege kindu gikuo ni gibuthaga. Show me your friends and I will say who you are. Amwe aria tuikaranagia nao nio matumaga tukorwo turi andu oru. Amwe aria turutaga wira nao tutari sensitive nio matumaga tukorwo turi andu oru. I pray riria twenyitithania na Kristo negotuonia andu aria twagirwo guceraga nao na guikaraga nao. Na nikio twarugama tugire ate rucine wagemia wira wa Kristo kana wagemia nyumba ya Ngai ni ekugemia muturire waku. Wagemia wira wa Ngai kana warugama na wira wa Ngai no muhaka kona maciaro makiria wahandire. Na nikio tugire to participate na wira wa Ngai twenyitithania na Kristo reke murigo wake otuike murigo witu.
reke kiria arenda gikike tukoro turi part ya kiria turenda tukoro turi part ya kiria arenda gikike. Bwana Yesu asifiwe. Tutigweterera andu anja moke matwakire kanitha matwikirire rugiri. Tukureherwo milioni 20 rucio tukona tunakuja kuwasalimia. Ithi ndoni ni marathi kugeithio. Tugweterera tuke tugeithio. No tuhuthire kiria Ngai atuhete turugame na wira wake. Kabron tugwikira, solan tugwikira, rugiri ron tugwikira. Kiria twina kio kinini nikio tukunyitithania na tufanye kazi ya Mungu ikuwe sawa. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Weo Gaino kogo no makawi kare wekete ate wenyitithanetie nake. Hallelujah. The resource must remain connected to the source. Ya muiso, the resource always resembles the source. The source ehana nagana resource. Kogo okoro wenyitithanetie na Kristo ohanao. Okoro wenyitithanetie nake we niwe uwi ohanao. Kogo the resource resembles the source. Weda Kristo okwambia kohana take. Na damaha example mothi. Awavika haha okere muthenya omwe andike will yake. Na andika will yetagwo na gikuyu wiro. Yetagwo athe will. Ogai. Wegai. Will. Na githungu yetagwo will. Andike will yake. Auge mwana wa mbere Range Rover ciake inya ni ciake. Andike mwana wa keri nyumba ciake cia runda ni ciake. Mwana wa gatatu andike kambuni ciake iria cithika ni ciake. Aikarete sitting room akiona news. Ere mwanake wake kana mwana wake omwatiriri oka thie gwakwa rumue hau uriri-ini ni ndigire charger yakwa ya thimu ndehera. Mwana athi kuoya kana mwanake wake athi kuoya charger hau uriri-ini one wheel yandikitwo yugite ngari ciakwa inya ni ciaku, migunda eno na nyumba ni cioyo, kambuni ciakwa ni cioyo. Agioka kurehe charger sitting room no kiamwire baba nengera ngari ciakwa. No amwitie no kiamwire ni ndona hau andikite ngari ni ciakwa nicio ndirenda unengere. No amwitie niki gigutuma indo icio andikite citweke cia mwana. Niki gigutuma niki gitumaga will yambie kugayanwo. Ndarakuwa tha ici no niki gigutuma riria kuhuruka niguo wakiri agoka kauga atiriri mutheni arandikite will indo ici ni cioyo na oyo na oyo. Si ni ukweli? Niguo guthiaga jariria ma niguo guthiaga. Ahuruka will iyo yandikitwo niguo gukorwo activated na andu magairwo. Kristo wa Ngai niwe watwandikire will ino. Ino ni will ya Ngai. Anything you want in this life ni yandikitwo haha ni baba witu. Kindu kiothe ungienda muturire-ini uyu baba witu ni atigire atwandikira. No menya uguo? No menya uguo? Ni urenda ugima mwega wa mwiri? By his stripes we were healed. Ni urenda bia? Silver and gold belongs to we are. Ni urenda kuhikania? None of us shall lack a mate. Baba witu ni amenyete nginya ni urenda bebe akimiandika. Kindu giothe ungienda muturire-ini uyu baba ni atigire andika. Na ungimenya ate kiria gigiaku okoro nduthomaga wiro yake. Are you getting what I'm saying? Ungimenya ate kiria gigiaku okoro nduri wathoma will. Na akimenya mwanake wa mbere no arakare ati baba ni andikire kambuni mwiritu witu uyu munini. Na mambie ukorwo mena haro ni turi tuona haro cia andu makiruira indo iria batigeirwo tiguo. Maruaga niki tondu uyu ndaiganire na kiria aheirwo. Na ni ukuona uyu ambia kuruirira giki. Kristo akimenya kiria twandikire haha kwi muthenya omwe ngoma akageria guka kuoya kiria watigeirwo. Agika atia? Akeriuka. Na niguo korwo activated by the ndathie mbere ya
nimeruka ndarama tugire eno niguo yatuika active no muhaka huroke si ni kweli eno ya twandikirwo no muhaka angiokire akue na kiambo mutharabaine niguo wili korwo activated na ya korwo activated akimenya ciana no cirue kana ngoma noke arue ni undu wa kiria waheirwo ni baba wito ekire atia ariokire muthenya wa gatatu akiweka he seated at the right hand of the Father as who as our advocate wakiri wito niguo riria wathie mbere ya Ngai ukamwira baba no ugire nie ni ngatonga atwaraga marua he Kristo akamwira yes it is written he is wealthy it is written no muhaka hone it is written aikarite guoko-ini kwa Ngai kwa kurio wakiri wito atutetere na in case uremwo kuhoya hauta our intercessor gutuhoera. Praise the name of the living God. Thoma wili ya Ngai umenye kiria watigeirwo thoma wiro eno umenye kiria gigiaku amwe tutoire na ndwari ni undu haujui kama ulishapona imeko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amwe tutoire turiraga ni undu wa ciana citu nduthome kiria wandikirwo ati irathimo ciaku ni kuma njiarwa na njiarwa. Are you getting what I'm saying? Tutingeikara tukiguira atutaka watu wa kusikiliwa huruma. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa kifalme, wewe ni mtoto ambaye umepona na Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kiri urenda kiha ni wiro twandikirwo thio mithome umenye kiria gigiaku thio mithome umenye kiria kioirwo ni ngoma kiria wagirwo korwo wi nakio. Praise the name of the living God. Weo Ngai weo. Hallelujah. Deda umehoke menyaga I am the resource, he is the source. Hallelujah. Ya muiso rekerado lekereria ando ndari kanitha mwe kuhujia mutumia mwana karado gamia mukuru aina mereire hajira mwanake wako no ahujia wega ukagenda kwaria nawe kamera njira mami wito hanjira nie nduire ndina murimo wa pressure taramuria niki kijira ndarwarire ni undu wa muthuri wakwa na muthuri ucio wake ni leader riu ngirigwo hatukwaria atia ngimuria niki ekire amberirie story cia 1992 na 2025 kijira mwaka wa 1992 ni ajitire kindu kina maguru mana na nduire ndina ruo ru ngoro-ini yakwa 1990 iyo ni miaka 30 something agikogwo story 1997 ndahirwo gifuyo gia sai ni kiama na aingeririe uguo atekorora agikiuraga no horo ucio tuiro nduritie ngoro yakwa muno abirie gukana series of issues kuma 1992 by the time akinyire 2025 gemera mami witu tigira hau we nduri murwaru ni andu ari okuwete ngoro-ini yaku okuwe gifuyo okuwe muthuri waku no ri igana ena kilo igana ngoro-ini yaku ogukua na pressure tukiaria nake ngimwira rekera muthuri waku murekanire na ni ukuona kiambia kugia thayo no kiambia kugia riri na wambie kuhona tukiaria thaici ni mieri 3 after ndahujirie kanitha ucio ongemuona no oraina kanitha-ini ehiuritie na ndarahota guthie ni undu wa pressure era ucio mwina ke wachilia watu mwathani arogocwo ruo rutumaga korwo we mundu mwega kana mundu umuru. Pain makes you bitter or makes you better. Na andu aria mena ruo matumaga andu makorwo mena ruo. Am I saying something? Hurting people hurt people. Na undu wa mbere wa mundu uria ukuwite maundu na ruo ngoro-ini yake marakaraga riria wina gikeno kana nduri watheka hakero urathekie kiwe aiguaga uru riria urakena aiguaga uru riria urathakara aiguaga uru riria urambarara ucio ni mundu ngoro-ini yake atari sawa ni mumoe. Number 2 mundu wina ruo hurting people get hurt easily marakaraga na ihenya. 2025 na mukiambia gwaka kanitha uyu waugire kaundu gakimurankaria nginya thaici ndari akugeithia na tukaa tukuete moko iguru turathie iguru twero abararia imoko akoragwo abararitie no uyu mwinake haha au muongeleshaji hakuna mahali unaenda. Hurting people hurt
easily. Reke turekerie andu wone ukiambia gutherema muturire-ini waku. Samehea watu. Dadi, samehea huyo mama. Mam, samehea huyo mzee. Samehea watoto wako. Samehea huyo leader wa group. Samehea hao watu wenye walikukosea. Na niyo kuona ukiambia kwa barara. Bwana Yesu asifiwe. Ruo ni kaundu kanini muno, but it can mess your life. Muthogo augire gukua mundu kana kurakarira mundu ni ta kunyua thumu. Inasemanga hivyo. Ugieterera ucio warakarire akue. You will die alone with bitterness. Forgive people, let go and allow God. Na maisha yako itainuliwa to another level. Hallelujah. Tugire weo. Egai. Weo. Egai. Hallelujah. Tuikare twenyitithanetie na Kristo. Na turute wira nake. Ona twambararia tuguthondeka kanitha uyu. Nturekera kabro. Nturekera rugiri. Nturekera sola. Ojaririe nturekera kabro. Nturekera rugiri. Nturekera sola. Service ya Ngai nere reward kana maciaro. Ogioria vika miaka yothe atungateire Ngai niari agia reward na Kikuyuni. Niari nionete irathimo cia gutungatira Ngai. Ni uri wona? Ni wonete tiguo? Na nduri waga gutungatira Ngai. Ndirameraga mutumia umwe Gitumumu uririe niki angika nyumba-ini ya Ngai. Akiona kiria angihota gwika tondu ndakionaga no kuhuraga ite. Akira mwanake wake rucini o muthenya Sunday ukandwara kanitha. Ngaoya gitambaya ngahura ite. Andu matigaikarire kindu kina giko. Agitungatira Ngai na kuhura ite miakena. Miakena Gitumumu. Muthenya umwe areho rucini ni mwanake wake. Makihura rucini andu matokete he mwanake wari na gibaba akigwanja na agwa mutumia uria wari hau akihura mbu muno. Koguo andu othe aria mari thiini wa kanitha maumire nja guthi kurora niki kirekika. Kamwana gatigire mamu wao gakiura guthi kurora niki. Mamu wao ni undu wa kumakana ndangiona agitegwo ni ndoo iria makirete mai akigwa kiguthwo mutwe ni floor. Aguthathi uguo akioya mutwe wake iguru maitho maria matonaga miaka 32 no kuhinguka mahingukire. Ilifungukia hapo. He mundu wa muhoire ona agioka kuga kurahawega wa Ngai tukanirwo. Imagine mwathani arogocwo ndiragwire pu ndirona ona mungiona te muguruki. Am I saying something? Riria watungatira Ngai there is a reward. Kio kiuga blessed is the one who winneth souls. Mweri emwe wa April murathike one day mission dothie ono hujerie mundu umwe wa haria wa nduthi dothie ugerie kuhunjia and you will see God. Amwe itoto thiyo kwaria na kamero no ni uri na siringi ya kwigiteithiriria wira wa Ngai. Amwe itoto thiyo koina wega no uthie urugame hau uhure hiciaku kuonekane ni urare mucemanio-ini ucio. All of us heke ndungika nyumba-ini ya Ngai. There is something you can do. Mutumia ucio ndahoirwo ni mutungatiri gutire mundu waugire undu no service yake he Ngai ni amuneire results. Ugitungatira Ngai na kiria wina kio reke akuhe results thiini wa ritwa ria Jesu. Ukirugama na rugiriro uria watakupatia results in the name of Jesus. Na kiria ureka tha ici tigiaku ni giaku na ciana cia ciana ciaku. Are you getting what I'm saying? Sisi wote tumebarikiwa. We are wealthy. Let us support the work of the Lord. Service. Ndagerekia mwiso. Pastor arikagia maita mugwanja. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka uyu niguo ndirakinyia miaka 21 ngihunjia gospel. Gutire sukuru, gutire makanitha, gutire TV, gutire radio tutahunjitie. Na nie ndire ndagura ngari ona siringi yakwa. Gari yakwa ya mbere ndahunjirie memorial service na kwari na mheshimiwa maikarite hau na mheshimiwa ucio rire ndarehirwo ni Uber thie hunjie aikarite parking-ini akinyona akiona gakari kare ndarehwo nako ka Uber ni gakaria kanini gakuru gacoretwo kirogo kinene
nikage ndika ne ngoma ka ne ngai watumire goke muthenya ucio kare ndaigeirwo niho arugamite kimacini giake ngiuma ngihura rukungu ngengira kuhunjia service ndaigira aikarite handu na ndamenya ni ndirahunjia ndaheo ndahunjia ndarikia kuhunjia akinjira pastor nataka kukusalimia ngemira yes sir geithagia andu ero cio mena geithagia andu nio indo ngemira yes sir ngemugeithia nio adio eno akinjira no hutia ngoro yakwa muno ngimwira thank you sir akinjira nenyonire ukiingira na gakari keho ndamira yes sir akinjira ogwo wahunji ogwo othe nduri na ngari ngimwira nie ndire no korwo ngai ni akwira ai nie ndi sawa kumioya no mioria evangelist koragwo ihenya kwaria ngimwira korwo Kristo ni akwira ai nie ndi sawa kuoya ona ndi ndi nginya driving license ngimurutira ni ngoragwo nayo akinjira ukihunji ogwo Kristo ajerire ngurathime na ngari yakwa ngimwira ndi tayari akinjira wonekanaga ri ngimwira hitha ici ndia akinjira nguthia handu ngimwira asa tuthitha ici ithitwe wajira nguthie nayo mucio mothe tukirekania kuria ndahunjagia ngingira ngari yake tugithie Westlands Mirage Apartments tukiingira thi ngikora Honda CRV Honda akinjira sa ino ni ngari yaku thie weke transfer iyo ni ngari yake ya mbere last year November ndarikia kuhunjia service muthuri umwe wari hau ni andu aria maguraga indo matiendagia masigaga haria cire so ena Mercedes ya kuma 1968 ginya thaisi current kogwo twaingira gwake ndakorire ngari 97 na ciothe ni Mercedes akinjira mutungatiri ngari ino Mercedes C200 ndagurire ni undu wa biashara fulani na niyo ndakwira woe kuma muthenya wa mothe without single cent ndirauga ogwo niguo ndiyambararie ndirauga ogwo ngwira atiriri tungatira ngai wone agikurathima. Are you getting what I'm saying? Tungatira ngai wone agikurathima kiria wina kio kenini mune kamwana karia kanini kamuheire thamaki nake na mugate oya iguru the few pieces nicio cia ado 5,000 marire aria mari mucemanio ucio. There's more that you have negera Kristo na utaona akikubariki na ngirikia ya muico ndwendane na Kristo in case of the mothe ndaigua announcement ado ana makuite ingikorwo ni mothe auga okia kuoye uguthie kuri ari kana gucaria vika akohoere ke twendane na Kristo thaisi ndungiikara utendanite nake gikuo kirakora andu nginya haria mari nituronire rwaka nironire matatu Elisha breaks na ikaenda hivyo wikare weigwete tondu weu Kristo ni ukwenyitithania ni ukuruta wira nake ni ukurekera andu hiyo ndio simple gospel. Are you getting that? Ndahujia wega ihore tokeroga magana magoro maitu hallelujah niturathimwo nyendaga kurehe kiugo ge simple uguo niguo tuhote ku understand na tume turi arathime. Assignment yakwa ndina assignment igire turute wira wa Ngai na tugemie nyumba ya Ngai aga keri turekere andu na twenyitithanie na source ndendo nyite guoko kwa ucio murugamite nake moko mothe meri rora tu mundu umwe munyite moko meri munyite ndirauga twarie munyite tu moko no hinge maitho maku amwe aria munyitite moko mao maragerera maundu marito muno. Give me strings. Amwe aria unyitite moko mao ni arwaru amwe aria unyitite moko mao ni kunoga manogete nginya na muturire gutire kindu mangikenerera na tondu ni ukire haha muthenya wa muthi hingura kanwa gakuo mahoere ati ni mekwenyitithania na the source ati Ngai ni areheria ruo ruria makoretwo makuite ngoro-ini ciao ati Ngai ni arahonia mĩĩrĩ yao Ngai ni aramehereria kinyararo kiria matoire manyararitwo
Ngai nĩ aragiria maithori marĩa marĩraga o ũtukũ mathiĩ maũrĩrĩ-inĩ maho. Hingũra kanua gaku hoera ũcio nyitĩte guoko make. Atĩ Mwathani mwambararie. Mũhe gĩkeno rĩkĩ. Mwathani mũgirie maithori. Bara iria ararũa tũtoĩ. Maũndũ marĩa arũaga behind the scenes. Oi Ngai ndũkĩmũrũĩrĩre. Oi Ngai ndũkĩmatĩithie. Oi Ngai ndũkĩmahe rĩtwa rĩngĩ. Nĩmetĩtwo marĩtwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magereire. Nĩmetĩtwo matĩ mũtumia ũrĩa ũkombaga. Nĩetĩtwo mũtumia ũrĩa atũire mũrwaru. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũkĩmũhe rĩtwa rĩngĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũkĩmũteithie rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ndũkĩgiria maithori maya arĩraga nĩ ũndũ wa ciana ciake. Hoya tukanya gako hoere ũcio mwĩnake. Hosana makandele bredesa diana mande. Mwathani tũgĩtũne ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũtumia ũyũ nĩ arĩrĩte nĩ ũndũ wa mahĩndĩ. Nĩ arĩrĩte nĩ ũndũ wa arthritis. Nĩ arĩrĩte nĩ ũndũ wa pressure. Mwathani ugĩte wĩro-inĩ yaku atĩ kũhonania nĩwe honanagia. We nĩwe mũrigiti ũrĩa mwega. Ndũkĩrigite mĩĩrĩ itũ, ndũkĩrigite biacara citũ, ndũkĩrigite ciana citũ, ndũgĩtũrigite mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũrũgamĩte kanya-inĩ gaka nĩ ũndũ wa ciana citũ. Oi Mwathani ndũgĩcokie ciana citũ kĩgongona-inĩ, ndũgĩcokie ihiko citũ cihane ũrĩa wendaga cikorwo. Hasanda ramasandia rakanda. Oi Mwathani nĩtuoka kĩgongona-inĩ gĩaku. Hasana ramasanda ndũgĩtũhe gĩkeno rĩngĩ, ndũgĩtũteithia rĩngĩ. Hasaria basanda ndũreke biacara citũ ciciarane, reke tũthegee thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Sana na mahanda ramasaya. Okorwo no ũhote hĩmbĩria ũcio mwĩnake, mũhe handũ akĩrĩrĩra. Ndĩrona andũ mena maithori, reke Mwathani agirie maithori mau. Oh sana na mahasaya na. Mũhĩmbĩrie tu reke arĩrĩre ngoro-inĩ yaku. Mweke Ngai ahonie ngoro yake through you. Sana masana na masaya. Oi Mwathani ndũkĩhonie aya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũreke mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo nĩguo wamahonirie. Reke ũkorwo nĩ mũthenya ũrĩa wamũheire gĩkeno rĩngĩ. Reke ũkorwo nĩ mũthenya ũrĩa twenyitithanirie nawe. Hosana na masara na masaya. Ngai nĩ arahonia ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ arahonia meciria maku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ arahonia kĩhiko gĩaku na famĩlĩ yaku. Ngai nĩ arahonia mwĩrĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Sana na kamala na sarara basaya. Reke tume tũkĩrahaga wega waku Ngai. Reke tume tũkĩrahaga wega waku. Hasarara masaya na. Oi ũrĩa ndĩraigua ngoro-inĩ yakwa. Ngai nĩ arahonia ngoro citũ. Ngai nĩ arahonia kanitha witũ. Ngai nĩ arahonia biacara ĩyo yaku. Nĩ arahonia ciana ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Marekere arĩa makũhĩtĩirie. Marekere arĩa magwĩkire maũru. Marekere nĩguo Kristo one kanya ngoro-inĩ yaku. Sararara masana na makayanda. Hoya tukanya gaka wĩre Ngai. Nyũmbĩra ngoro theru. Nyũmbĩra ngoro theru mũthenya wa ũmũthĩ. Sana na kasana ma. Seniana sana na ma. Habararia moko maku kũrĩ Ngai rĩu. Mwĩre njehereria ngoro ĩno ya mahiga ũhe ngoro ya nyama. Ndiũĩ nĩkĩ ũragerera. Mwĩre Mwathani njehereria gĩkĩna. We nĩwe ũĩ marĩa ũragerera. Harĩa kĩratũ kĩrakũhinyĩrĩra. Mwĩre Mwathani he gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ. Satana masana na handi. Mwĩre Mwathani njenjeria ciana ici ciakwa. Cenjia famĩlĩ yakwa. Cenjia ona wĩra wakwa Mwathani.
ndikwenda gukorwo ndi mukristiano njuka kanitha na ngacoka mauru-ini ningi. I just want to love you, Lord. I just want to be where you are. Asana na kaya na hasia nyitagwa kofafa rongeto ineroro todo itanya yakwa ego kenya fafa nyitagwa kofafa rongeto ineroro todo itanya yakwa ego kenya fafa. Mwathani ni ahonia ngoro yaku muthenya wa umuthi. Uria okire we murwaru amukire ohonio thiini wa ritwa ria Jesu. Uria okire akirira Ngai ni undu wa ciana ciake reke Ngai akurahire kiama kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Uria okire akiugaga Mwathani rathima wira wa moko makwa reke Ngai aurathime thiini wa ritwa ria Jesu. Uria okire akiugaga Mwathani no ni ndirituraga njambagio no ni ndirituraga nyararagwo reke Ngai akuhe ritwa riki muthenya wa umuthi. Reke Kristo wa Ngai aguteithie riki. Reke Kristo wa Ngai akwambararie. Aria maragia oru waku no mekwaria uria Ngai akwambararitie. Aria magucambagia no mekwaria uria Ngai akurathimire. Muthenya wa umuthi amukira kirathimo giaku. Amukira kirathimo giaku. Tukarire riki. Ambia ukenerera Ngai. Arauga nejiguete maithori maria wanarira ndimonete. Nejiguete mahoya maria uhoyaga we wiki. Ihinda riakwa ria kumacokia ni riakinya. Ihinda riakwa ria gugucokeria ni riakinya. Reke Ngai akuhe thayo. Ngai ni arahonania muthenya wa umuthi. Ijukire ni undu waku ohone. Ngai amukira ucio wothe. Honia muthuri uyu amwe matingihota kuga maundu mararwa no muhe hinya Mwathani. Arauga nigukuhe hinya muthuri uyu ndukanogerere ndugakue ngoro. Ihinda ria gucokia mahoya maku ni riakinya. Ndukanogerere ihinda ria gukwambararia ni riakinya. Ruta wira wakwa wenyitithanie na kigongona giki. Rugama na kiria mareka na nie ni ngurugama nawe. Oya moko maku na iguru cokeria Ngai ngatho tondu ni aigua. Mucokerie tu ngatho. Nyitana guoko nugamia wega niguo nyone mauduma ni maguthira Jesu nowe ndugathira niwe Thank you. Thank you. Rekei tuhurire muhunjia witu ruhiro wega muno. Thank you. Aturirikania maundu mega na magoro. Bwana Yesu asifiwe. Atuenyitithanie nao na Kristo wa Ngai. Tondu we tigithukania nake no gukua ngikua.
otoria ongeruta thamaki ruwi-ini igeka atia uria ungimunya mbembe umitigithukanie na tiri kana muti igeka atia tauganie ndigukua nigwinyitithania na Kristo wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na tugutura twenyitithanitie nake nginya riria tugaturania nake matuko matari muthia. Bwana asifiwe. Kaitorere Ngai rohe rwega yani tondu wakua no igua gutire kindu kingi gukuhiriria tigongi cingikatia cingikuba na kununga tire kindu kingi gukuhiriria. He mutungatiri umwe witu rainire rwimbo akina muruke muru wa mehia mandu ni monga ya roiga. Bwana asifiwe. Reke Ngai ndakaigwe muruki ukiuma thiini witu tondu tukuite twarahuke turiuke nigetha twinyitithanie na twiguithanie na Kristo wa Ngai. Reke tuhurire Ngai ruhi rwega muno na twitikire kurugama na iguru nigetha tukuhiriria kigongona nigetha tuthie na mbere kwiguithania nake na kwinyitithania nake tukirehe mihothi itu ya kwiyendera. Reke turugame na iguru tuheo rwimbo. Ribbon 137 ukai haha mulire ukai haha mulire muke muone mwathani muigwe kehana mwirire Jesu ni mwambe muti-ini muona agithinio uguo kae mukwaga maithori igwai akithirikio Jesu ni mwambe muti-ini nioigire ciugo mugwanja ciugo njega cia wendani akienda andu maigwirwo tha Jesu ni mwambe muti-ini waganu witu na mwitio titheru nicio Judasi ithue na ithue twamugagirie Jesu ni mwambe muti-ini riu nituhoe na thaigu ningĩ tũrĩre maithori tugerie riu kwĩrirama Jesu ni mwambe muti-ini Jesu nĩ inyuĩ akwĩrĩire mũkũmũthũra nĩ ũndũ kĩ otoni nĩ wendo wake Jesu nĩ mwambe muti-ini Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩhaka itũ twamũtherera na wendo Ngai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo egũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamũtegera na wendo egũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera
uheanaga uhoti wa kuruta wira. Muthamaki mwega akristiano aya Ngai ni marehe mihothi ino ya kwiyendera na magutegera na wendo munene muno ma kuringana na muigana wa utongo uria mahete, na ni makurehera Ngai twahoya witikire guciamukira, na twahoya Ngai witikire kurathima wira wa moko mao, rathima riumagariro riao na ihundukiro, nigetha Mwathani makamenyaga ati we wi Ngai mutugi, mamenyagirire muthamaki mwega, na makiria Mwathani maikare meiguithanitie nawe na manyitithanitie nawe Ngai, nigetha mature muoyo kiamukire ici kuma ngatho cia ngoro citu ni tondu wa ũtungata ũrĩa cikurongorerio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Gathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na raika, niwe mwega nĩ agathwo ithe mũriũ ona roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukwenda kumucokeria ngatho muno muno ni tondu wa guka. Thank you muno ni tondu wa muhunjia witu. May God bless you. Thank you ni tondu wa gutuika kirathimo, na Ngai agiguteithie uthii na mbere gutuika kirathimo, ona ngari ingi yuke ni tondu wa gutuika kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. Na irathimo ingi nyingi, na ithuothe tokuigua tu no tuike uria kiugo giatwariria. Bwana asifiwe. Nigetha tutumuna kirathimo ni ngoria Venerable Kenneth oke nigetha utuhikire na mahoya, na tuthie na mbere kuririkana ati Sunday niguo tukake launch uhoro wa Pillars. Thie na mbere kuhoera uhoro ucio, na Ngai wa muoyo ni kumurathima, na aria matoyete mukioye fomu icio. Ngai the witu mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho ni undu wa maundu mothe maria twikite umuthi handu haha. We ritho riaku rionaga ngoro kinya meciria, gutiri undu utoi, andu aragia ndeto cia muhuhuto, tondu we niwe kihumo kia miario iria yothe ingiaka mundu na inyitithanie mundu uria worite nawe, na niguo weka handu haha Mwathani utekuhitha aria na rwario tukuigua Ngai the witu. Tukenaga tuona uria uraturumbuya na uria uratucaria na uria uraturirikania, tondu ndwendaga mundu ona umwe witu akora Mwathani, no ni wendaga erire nigetha ature oigaga ni Ngai ni agiririe ngakua tondu wa kumuthikiriria na kumutungata. Utuhete ugi wa meciria na wa githomo aingi aitu, arangi ukamahe ugi wa gwika maundu na moko mao, arangi Mwathani ukamahe hinya wa roho nigetha mahotage kuhoya. Ngai the witu ona urimi, Ngai the witu wa kirathi kia iguru na biashara iria ingi ciothe ihuragwo ni andu a me handu haha. Twakwira ni ngatho muno Mwathani na wira wanarutwo ni mundu o umwe witu na ku mahinda ma mbere riria twari na hinya, na riu niguo turiagira Mwathani witu mahinda maya. Twagire ni guka nigwetha tukwirage ni ngatho Ngai tondu ni wandumbuirie, ni wandongoririe, ona riu guoko gwaku kunyitite ngutwarana nawe. Tiga kureka Ngai the witu tuthie njira ya riuriro, o riria watuonia ati ni kuri na possibility ya kwenyithania nawe wi kihumo kia maundu mothe maria matuma mundu agie muoyo na ature na gikeno. Haho iria ciukaga Mwathani cia mirimu na kana wagi wa mbeca ona kana kuhinyiririka na njira itiganite, Jehova twaguthaitha cikorage andu mahaririirio na mahetwo ugi kabere wa kumenya uria turikaga riria onditi yoka. Tugatiga kwaragia uhoro uria ndirageririo ndirahotwo, no twaragia uhoro uria ndirageririo na Ngai ndarugama na kigo giake kiria thonjerio ndirahotanire. Mwathani ithuĩ ni utwirite ati tutingituika gatiritiri, tulituikaga aria mena guku mbere, tondu nake uria wi thiini witu ena hinya mwingi gukira ngiri iria ciina guku nja.
mwathani tuteithie guthikagiriria Kristo ucio mwathani na muthamaki kana ethe-ini witu o mundu tondu okorwo ekuo tutigacoka guthina tutigacoka kunyururio ni shaitani na ithe tuliugaga ukaone Ngai uria ndungatagira no ndeohanirie nake through Christ uria anjikite mwathani tuteithie muno tuthie tugatuike implementers a kiugo giaku ndungata ino yaku Jehoka ku mwathani mirathime makiria hamwe na family yake kana tume maga gya kuria na gya kunywa ndungata niguo witanire Ngai ithe witu na mandiko maku magatwira kuramu ne maguru maria moimagaraga matware ndeto yaku na mbere nigetha andu mahonoke kimurathime mwathani witu niguo twamurongoreria haha twahoera ndungata ciothe cia parish ino na makiria kanitha witu wa St Andrews marathime Ngai ithe witu tware na thayo waku kuria guothe tuguthia na micemanio ya gwetangwo haha mwathani ureke andu mahote kwiyavail nigetha maundu maria marenda kwario matuike ma gukinyanira Jehova kuria andu makwirirwo amena kiithori githomo mahinda ma afternoon Ngai ithe witu gya kumaumireria aragerio ka Ngai tondu ya uria wa haku ciugo iria mundu angeigua hindu eno ritu munene oguo mwathani uka nitwaguthaitha horeria no thio gitunyihanyihirie ikuo nigetha tukenage tukena twana turatuha nja-ini citu na nja ya nyumba yaku tuonage na ketu na iretu itu mwathani witu maratuha ni undu wa gukwenda na kuona nawe tukona kwina future mwathani ona ithuĩ aria tuthie tugikuragirira tuongerere matuku ma thayo na reke tutikore maitho nigetha tuonage magegania maku na irathimo ciaku iria uguthio gikaga o gatagati-ini gaitu na no tuli gucokagiria ngatho tutware na thayo waku mwathani witu mihango-ini itu yothe akimia giguka Jehova twaguthaitha ndukae gututiganiria na riu noguo tukuga Jehova noigua mahoya maria wahoerwo ni mundu o mundu akihoerwo ri ungi mwathani wewe ukamenya niki kirerwo mwathani cokia mahoya macio mothe ni twaguthaitha twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu na riu horeri wa Ngai uria tangemenya kore utari uraikaria ngoro cianyu na gwicira kwanyu na kuonegetha muture menyete Ngai ona mwendete onake muru wake Yesu Kristo mwathani witu akio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe na kia Ngai Muriu na kia Ngai Roho Mutheru kigie na omwe witu na gituranie na ithuĩ kuma riu o nginyagia tene na tene amen mwathani ni anje Son, for standing with the gospel. God bless you always. Thank you. Santi, thank you very much. Ngai wa moyo murathime na mweke wega mukigie na wiki njega rekei tuheo rwimbo ruria tukurikia naguo service. Number 124 Sijero Guru igana rimwe. Jesu jikaria muti-ini githi